Migomo ya urigitani ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhotomia motungata ma urigitani mathibitari-ini ma mũingĩ nĩ ũndũ ũtuĩkĩte thĩna na ruo kũrĩ Akenya aingĩ. Rĩu ũndũ ũyũ ũkĩaga kamwene karĩrĩa ũkagĩa na kĩhonia. Thĩna ũyũ wahota kwĩhĩrĩria thutha wa kĩũngano kĩa athikabu kanitha wa gatoreki gĩa KCCB kuga mathibitari ma MICENI na marĩa makoragwo marũgamĩrĩirwo nĩ makanitha mahota kũremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũheana motungata kũrĩ mũingĩ. Nĩ moritũ marĩa matũngĩtio nĩ kwaga kũrĩhwo mathirĩ mao nĩ rũhonge rwa NHIF marĩa makinyanĩirie ciringi mbirioni 2. Kũringana na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ mwerũ kĩũngano-inĩ gĩkĩ Archbishop Anthony Muheria, thirĩ wa rũhonge rwa NHIF kũrĩ mathibitari ma makanitha ũmatigĩte hatĩka-inĩ ya kũremererwo nĩ kũrĩha nginyagia mĩcara ya aruti a wĩra mathibitari-inĩ. Most of our hospitals are crippled and not able to operate optimally and therefore offer services to the needy. In fact, many are now unable to procure medicines and pay salaries. Athikabu amugĩte ndeto ĩno yaga kwĩhĩrĩria nĩ itanya rĩa thirikari rĩa gũcenjia kuma mũtaratara wa NHIF nginyagia mũtaratara mwerũ wa SHIF. Rĩu mathibitari maya makĩenda kwamba kũrĩhwo mathirĩ maya mothe mbere ya thama ĩno ĩtabanĩtio. We demand from the government to promptly clear the NHIF debts owed to all facilities that have provided medical services under the NHIF scheme before the transition to the new Social Health Insurance Fund, NHIF. KCCB no ĩkĩtie mateta kũrĩ thirikari kumana na kuongerereka kwa marĩhi marĩa marĩhagio harĩ kuoya marũa harĩa MICENI arĩa mokaga gũkũ bũrũri-inĩ marĩa mongereirwo na ciringi 135. Aingĩ a MICENI arĩa mokaga ta mandagĩtarĩ gatagatĩ-inĩ kangĩ. We are surprised by the exorbitant increase in the work permit charges paid for missionaries from Kenya shillings 15,000 to Kenya shillings 150,000. This is absolutely unethical and shows lack of gratitude to people dedicating their lives to the good of society. Ningĩ athikabu aya no mareganĩte na mũtaratara ũrĩa wendekithĩtio watho wa gĩthomo wa mwaka wa 2024 ũrĩa wendekithĩtie thirikari kuerera mathukuru mothe marĩa marĩ rungu rwa ũrũgamĩrĩri wa makanitha. Ũndũ ũgĩkuo ta itanya rĩa gũtunyũkithia makanitha nginyagia mathukuru marĩa meyakĩire. We as a church have a right to actively engage in the overall management and supervision of all our private and Catholic-sponsored schools. The proposed Universities Bill, Amendment 2024, grants the Cabinet Minister unilateral power of dissolution and merger, conversion, or amalgamation of private universities without reference to the owners. Athikabu ano marutĩte thirikari mahĩtia nĩ kũremererwo kũnyihia ngarama ya mũtũrĩre harĩa Akenya rĩu makiuga mĩikarĩre ĩthiĩte na mbere na kũritũha rĩrĩa magoti kũrĩ mũingĩ marongerereka hatarĩ dalili cia gũtirũka. We should not intend to raise billions in a short span at the cost of great stress to ordinary Kenyans. We can develop slowly but with dignity. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataro wa Mwangi.